Nĩ mũthia wa thikũ ingĩ 21 cia curfew iria ciongereirwo nĩ President Uhuru Kenyatta nĩguo gũteithia mbaara-inĩ ya Covid-19 na akĩanĩrĩra kũhinga kaunti ithano cia Nairobi, Mombasa, Kilifi, Mandera na Kwale ona gũtuĩka thirikari nĩ yanĩrĩire kũrekereria mĩhang'o ya mĩkawa ĩcokererie. 21 days ciakuhĩrĩria tũgacoka o data-inĩ tũrore nĩ tũkinyĩte harĩa twendaga gũkorwo na akorwo tũtikinyĩte tũrie are we better than last time nĩguo tuone kana he kĩndũ kĩngĩ tũngĩrekereria. Thikũ-inĩ ici 21 ciongereirwo nĩguo bũrũri ũkoretwo na arwaru aingĩ a Covid-19 ũkĩringithania na thikũ 21 cia hau kabere, kinyagia matũra ma Eastleigh, Nairobi na Old Town Mombatha makahingwo kumana na gũtamba gwa Covid-19, na rĩu thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũrana na ũtambia wa Covid-19 mĩhaka-inĩ, makĩria mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, thirikari ĩkiuga ndĩkũhiũha kweheria mawatho marĩa ĩgathĩkĩte. Tondũ twahota gũ put effort ĩno yothe tũbutĩte mĩaka mĩingĩ, mĩeri mĩingĩ, ciumia nyingĩ, yothe tũmĩ put to waste nĩ gũkorwo twĩna ihenya. Na nĩkĩo tũroiga tũthiĩ na mbere kũ observe thikũ ici ingĩ 21 curve ĩgũkorwo ĩhana atĩa. Thirikari cia mabũrũri mangĩ nĩ cianjĩrĩirie kũregeria mawatho marĩa igathĩkĩte ona gũtuĩka imwe irĩ na guoya, na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO nĩ rwĩrĩga kũũria thirikari itikahiũhe kũregeria mawatho macio kuona mũrimũ no ũcoke, no nĩ rũtarĩte mabũrũri ma thĩ atĩ mũrimũ ũyũ wa Covid-19 ndũgũthira, ĩndĩ nĩ kĩrĩndĩ kĩrute gũikarania naguo. Indeed, this virus may be with us for a long time to come, and therefore it requires us, one, to maintain our current containment measures, and to ensure that, two, we can actually chart a way forward as to how we are able to actually live with corona. I'm sure you've seen different countries are putting in play interventions as to how they can continue with a new normal, because it will never be back to the olden days. This is a new normal, and therefore the same measures are being evaluated within the country. How do we maintain continuity of business while ensuring that we have social and physical distancing measures and that we are actually able to prevent the rising cases of coronavirus? So there are measures in play. Koguo tũgũthiĩ ona mbere tũgĩtuĩkaga data driven, tũkarora harĩa tũkinyĩte nĩ atĩ ũngĩ twagĩrĩirwo twĩke nĩguo burden ĩrĩa ĩna wa Kenya nayo tũmĩikũrũkie hanini. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtetia Akenya arĩa ĩrauga nĩ macokereirie mĩtũrĩre o ta mũtugo matũũra-inĩ maingĩ o tiga kuma na kũingĩra kaunti iria hinge, nao Akenya makoretwo magĩtetia kwaga ũteithio kuma kũrĩ thirikari nĩguo maikare mĩciĩ, na ningĩ thirikari ĩng'etheirwo nĩ ũritũ wa kũhũrana na mũrimũ na gũteithũra wonjoria wa bũrũri ndũkagwe, hamwe na gũcokereria kwa mĩhang'o ta ya mathomo bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.